Agiukirira mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũrendekithia maũndũ marĩa marĩ na ngarari riboti-inĩ ya BBI marĩrĩrio, mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ John Mbadi arera timu ĩno nĩo mareganire na rĩendekithia rĩrĩ mwaka mũthiru, makiuga mwahũ wa ODM ũrenda kũgarũra maũndũ marĩa mataramakenia. In fact, they were saying that we are panicking, that we don't like the document. That is why we are subjecting it to further discussion. Now, why are they asking for further consultation on the same document when it has been brought as a final product? And I want to tell them, as the leader of minority in the National Assembly, there is no further discussion on BBI document. This document is final. Erite kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC kwĩharĩrĩria kuona nĩ megũkorwo makĩũngania irore cia Kenya na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka cia kwendekithia riboti ya BBI ĩikĩrio kura ya mawoni. Tutadiscuss mpaka lini? There is no time. 2022 elections are coming. We have no more time. And IEBC, you must verify the signatures. We are bringing the signatures. You must verify the signatures within 1 month. Atongoria nĩ marahinyĩrĩrio kwa kũingĩria maũndũ ma kĩũteti riboti-inĩ ĩno ya BBI, makĩũrio mahe Kenya ihinda mamĩthome mamenye ũrĩa ĩkũmateithia. Mimi naomba vijana wasome BBI, waelewe, kwa sababu mimi najua wajinga walishanga. Si ni kweli? Sisi hatutangojea mtu atusomee, akuje atupotoshe, akuje atuelekeze sijui wapi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, mimi sitaki kusomea mtu BBI. Mtu aende asome, aelewe. Kuna hiyo maneno ya tax, kuna wale wanafanya biashara, kuna maneno ya incubation zile zinawekwa kwa kila ward, kuna maneno ya devolution, ile pesa imekuja mtaani. Kwa hivyo sisi vijana tutasoma, tuelewe. Meharĩrĩria-inĩ magũtemera njĩra riboti ĩno ya BBI, abunge bunge-inĩ ya Senate nĩ mathaganĩtie gĩikaro kĩa mwanya mwena wa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.